Mucirithania Evilyn Arwande ugite kwaga umenyo ni kugutumite micii mingi guture bandite macira magoti-ini na kubuthira mbeca nyingi kurima mawakiri. There are many instances that people out of ignorance get themselves embroiled in legal battles, in succession cases, and we thought maybe it would be wise to come and sensitize them on how to go about some of these things. Musimani uria utabanitio ni mucirithania uyu nyitaniri wa mawakiri muingi wa matura ma Lari, Limuru na Kikuyu morite kugeria kwithemana na macira igoti-ini na kugeria gutuithania ngucanio cia magii micii-ini. Aria megwikinyetie ni metikirite ati kwaga umenyo nikuo kumaturite na thina muingi, makiuga korwo ni mathomithitio matingiandikithitie macira maya. Aria angire mathomithia andu ri nigetha macira makahiuhaga moka igoti-ini makahiuha tondu magistrate mekuo mena wira ni maruta wira na ihenya no thina uratuma madili ni undu wa mathina macio tondu andu matihotwo mena ugicio. Ikinya riri riyukio mubatikano wa macira ma igoti-ini ni ukunyibanyiba na uteithie acirithania kuthikiriria macira mangi igoti-ini. Ngiribotera Limuru TV, njitagwo Maci wa Dia wa Murithi. Yote kwa mkono nyumba mbili tunaanza na mzozo.